Na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa studio twĩna mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo, etagwo Kamau wa Mũnyoro. Na rĩtwa rĩrĩ wa Mũnyoro ndimenya kana nĩ kwao kana nĩ baba wetagwo Mũnyoro, nĩ egũtwĩra tondũ rĩtwa rĩrĩ wa Mũnyoro nĩ yacenjirie meaning, gacagi gatoĩkaine rĩu gatuĩkire wa Mũnyoro na gĩtuĩka ũndũ ũngĩ mũnene makĩria. No rĩu ndĩrenda twarĩrĩrie maũndũ megiĩ ũrĩa bũrũri ũhana. Nĩ njũĩ mũndũ gwĩtwo Kamau wa Mũnyoro nĩ ehĩgĩrĩire maũndũ ngĩrĩ megiĩ ũhoro wa uchumi wa bũrũri. Nĩ ngũmũria tondũ nĩ twĩrĩga kũhĩtũkia, nĩ gũkoretwo gũgĩka maũndũ, maũndũ magĩkĩka na kũrĩa thĩinĩ na gũkũ igũrũ, no maũndũ marĩa ma bata ta finance bill ĩno yahĩtũkire ĩgĩtuĩka watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025 2026 rĩ, ũhana atĩa, nĩ ũratũhutia na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ ndacoka ndona ciũria ndĩratũmĩrwo kuma kwao nginya kũndũ ndĩraigua gwĩtagwo Kamũkabi na kũndũ kũngĩ gũtiganĩte. Nĩ ngũkũhe kanya we mũikari wa kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo ũnjũrĩrie kĩũria kwĩ mheshimiwa wanyu kĩgiĩ ũhoro wa maũndũ marĩa amwĩrire na marĩa areka, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna kanya ga kũhota kwĩyũria. Namba yakwa ya SMS nĩ ĩ haha ndĩ nayo nĩ 22488. Toguo ndakwĩra thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ wĩtagwo Kamau, kana mũndũ gwĩtwo Kamau wa Mũnyoro nĩwe twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio. Ũngĩenda kwaranĩria naniĩ, namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488 kana 22488. Ũngĩthiĩ nginya harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV, twĩ hau live nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria nawe nĩgetha tũkĩigue woni waku. Mheshimiwa Kamau wa Mũnyoro, good morning. Good morning, Njoroge. Na wa Mũnyoro ti kũndũ, nĩ mũndũ. Nĩ gũkũringana. Rĩu ĩtagwo Kamau Mũnyoro. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Mũnyoro. Kamau wa Mũnyoro Mũnyoro. nĩ baba. O Mũnyoro nĩ baba wanyu? Nakuo kũrĩa gwĩtagwo wa Mũnyoro. Nakuo kũu nĩ kũndũ. Nĩ kũndũ. So no marĩtwa magathiĩ makaringana. Na ndirakĩigua magĩthiĩ ũru. Haya. Nĩ wega mũno Kenya mbenge ithiĩ mwĩroreri. Nĩguo. O harĩa hothe arĩ, especially mwĩroreri wakwa kuma kũrĩa Kĩgumo. Nĩ ngenaga tuoka haha gũteretanga nĩgetha twarie imwe kana maũndũ marĩa maragĩtũhutia ta bũrũri. Na tũkoretwo o tũkĩruta wĩra. Na itanaria mũno nĩ wega njĩre andũ arĩa mangĩkorwo nĩ maiyũrĩtie bursary ya universities na mationete ceki icio ciothe ciĩ tayari. Na magere wabici citũ marore, na mũndũ angĩkĩaga nĩo ithuĩ tũheaga andũ othe. Nĩguo, nĩguo. Tumenyithie. Nĩ ũndũ wa inegene rĩrĩa rĩkuo rĩa political noise, kwĩna maũndũ maingĩ mũno mekuo. He maũndũ marĩa ma bata makoragwo manjanĩtie bũrũri, tũiginoaga na ũgakora matirarĩrĩrio. Ta twĩre, tondũ nĩ njũ mwari kũrĩa mbunge na nĩ kwahĩtũkirio finance bill rĩ, ĩno ya mwaka ũyũ ya 2024, nĩ ya 2024 25 ndĩahĩtũkirio, nĩ yeheririo. Ĩno ya 24 25 26 rĩ, ĩhana atĩa? Nĩkĩ tũngĩ, tondũ we nĩ ũhũgĩrie maũndũ ma mathabu rĩ, nĩkĩ nĩ gũtũhinyĩrĩria? Kwaria ma, tondũ ti wega kũhenania, finance bill ĩno ĩrahĩtũkirio kaingĩ ĩrathondeka mawatho ma ciĩtagwo corrections, na ndĩrĩ na igoti ĩrongereirie atĩ tũngiuga ndĩra affect mũndũ, tondũ ngwĩciria marĩa mekĩrĩtwo nĩ mathire magĩka public participation nĩ meheririo. Ũririkane niĩ ndakoragwo kamĩtĩ ĩyo no ndagĩikirio nja na nĩ meheririo, ũguo ĩrĩa ĩrokire mbunge ĩrarĩ very na nĩkĩo no nĩona ona andũ arĩa mageragia kwaria makona gũtirĩ maũndũ maingĩ ũngĩhũra megiĩ finance bill ĩyo. Nĩ tũĩ ĩrĩa yarĩ ho hingo ĩyo ĩngĩ nĩyo yarehete thĩna mũno, no ya mwaka ũyũ ngwĩciria hihi nĩ mathomire na kũringana na maumĩrĩra ma 2024, tondũ finance bill ĩkoragwo kuo ro mwaka, na ũngĩrora ta hingo ya Uhuru, finance bill yoka ĩgacenjia o ũguo ĩrekirwo mwaka ũyũ, yakoragwo ya gũthondeka tũwatho twa gũcenjia harĩa hangĩkorwo hati clear, harĩa andũ mangĩkorwo hena confusion yo wũngania wa igoti, magathiĩ magacenjia, na kaingĩ nĩguo ũguo, na mbeca iria ciũkaga kũnganio wonaga nĩ tũbeca tũnini mũno. No rĩu ngwĩciria kuma 2022 thirikari ĩno yecirĩtie no ĩhote kũngania mbeca na kuongerera magoti, ũndũ ũtarĩ wonekana, na nĩ tuonete, tondũ ona mũndũ wothe wanathoma either accounts kana finance nĩoĩ na economics nĩoĩ magoti ũngĩũngania mũno na ũngĩongerera magoti mũno, makinyaga handũ ĩtagwo graph ĩyo ya Laffer curve, ĩgakinya handũ harĩa igũrũ ĩkambia gũikũrũka. Ũguo ũrĩa ũrongerera magoti noguo mbeca iria ũrongania irathiĩ, tondũ andũ maga mbeca cia kũhũthĩra nĩ gũtiga matigaga kũhũthĩra. Tareke ndĩyũrie atĩrĩ, tondũ we mũtaramu wa mathĩna mamwe tũrekora, ta rĩu mbeca nyingĩ kũratuĩka irahũthĩka gũthiĩ kũrĩha mathirĩ. Did we chew more than we could bite? Nĩ tũkoretwo twĩ prudent for the last, let's say, 30 years? I don't think we've been prudent, and especially tondũ ta rĩu thirikari ya Kenya Kwanza igaga nĩ gũtiga gũkomba. Unfortunately ona yaingĩra ĩrathirio na mbere na gũthiĩ na mbere na gũkomba, so nĩ gũthiĩ ũkaigĩrĩra thĩna, ũkeigĩrĩra thĩna ũngĩ igũrũ wa thĩna. Rĩu tũkinyĩte handũ ũrona atĩ mbeca iria nyingĩ ironganio bũrũri ũyũ nĩ cia kũrĩha mathirĩ, ningĩ mũgakomba ingĩ mũrĩhe mathirĩ. Ũguo no irima tũrathiĩ na mbere kwenja, na ngwĩraga Njoroge, ũngĩthiĩ handũ wĩkore irima-inĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ gũtiga kwamba kwenja irima, ũmenye ũrĩa ũkuma irima rĩu. Rĩu ndĩiguire atĩrĩrĩ, we ũrekora irima na ũranjĩra ndikadig, no mũndũ ũrĩa wĩkĩtie irima agwetereire harĩa igũrũ na nyori thimbo. Rĩu rĩ, tondũ noguo kũragĩthiĩ Tondũ na mbere. nĩarenda. Ningĩ ona ũngĩrora ta rĩu, ona tũkiuga ona tũbeca tũrĩa tũnini tũkĩrĩ kuo twa kũhũthĩra rĩ, twakiuga tũraka kanitha ya 2 birioni rĩ, twakiuga nĩ empowerment tũrahũthĩra mirioni anga cigana o mũthenya rĩ, githĩ to mbeca iraitangwo? So korwo nĩ gũkoretwo na ũrĩa mũndũ agareke tuohe mũcibi tuge rĩu tũtirahũthĩra mbeca, tũrageria gũikara na economy ritũ ũrĩa rĩhana, na tũgerie mbeca iria twĩ nacio tũhũthĩre wega. Tareke njũrie kĩũria, tareke ngũrie kĩũria hanini. Wagweta ũhoro wa kanitha ya 2 birioni. Nĩ mwĩna hena evidence kana mwĩta mbunge nĩ mwĩtĩtie nginya inquest ya nyamũ ta ĩyo? First of all, no ngwĩre gũtirĩ, tondũ niĩ ndathire through the budget, gũtirĩ handũ hekĩrĩtwo mbeca icio ũguo, no iria irahũthĩrwo itirĩ schedule-inĩ. No mũhote no mũhũthĩre hinya wanyu wa mbunge gwĩtia nginya the papers na marata na Hinya ũcio rĩu ũgoka rĩrĩa after auditor, auditor general nĩwe ũka audit, oige mbeca ciahũthĩrirwo, State House mbeca ciahũthĩrirwo ũũ no no no, riboti ĩyo yũke mbunge rĩu hingo ĩyo nĩguo tũngĩ, tondũ ithuĩ tũtirĩ power ya ku-audit. Ithuĩ wĩra witũ nĩ ku oversight. Mũndũ no atware Na mũndũ no twarehe athiĩ schedule. mbunge-inĩ as a matter of urgency ige atĩrĩrĩ, ĩhĩ, tũraigua nĩ kũrakwo, tondũ nĩ kũigua na ithuĩ tũraigua. Na ũndũ rĩrĩa president aririe nĩ aconfirmire atĩ nĩ araka kanitha. So ũguo ti ũhoro wa kũigua, nĩ ũhoro wĩho. Ũrĩa tũtoĩ nĩ mbeca oigire araka na mbeca ciake. Na no ũrigwo mũno, no nĩkĩo ndĩroiga, tondũ budget-inĩ gũtirĩ handũ herĩtwo atĩ he kanitha ĩrakwo State House ya mbeca icio. Na ũmenye budget ĩgĩthiĩ, onakorwo nĩ kũrĩ mbeca ikoragwo ci iria ciĩtagwo confidential, mbeca ciothe ultimately nĩ ioditagwo nĩ auditor general na akarehe riboti, na gwĩ kamĩtĩ cia oversight cithiaga kũrora ũrĩa mbeca irahũthĩrwo. Ũguo rĩrĩa auditor general arĩ ũkoige mbeca ihũthĩrĩtwo ũũ no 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 ũkona ũhoro ũcio ngathĩti-inĩ. Kĩũria hau hau, tondũ wĩra wanyu nĩ wa oversight rĩ, rĩu angĩkorwo oversight yanyu ĩrĩroraga maũndũ marĩkĩtie gwĩkĩka rĩ, bata wayo kĩrĩ ũrĩkũ? Ta rĩu Aca, when excesses have been done, tondũ mũngĩoka gũkũ twĩra nĩ yekĩkire kana ciahũthĩkire rĩ, hinya wanyu wĩha? Hinya witũ ũkoragwo rĩrĩ, budget yoka rĩ, nĩ ithuĩ tũhĩtũkagia budget, na twamũhĩtũkĩria budget, ta rĩu ona assuming we wĩ ministry, nĩwe main CS mũna, nĩ wahĩtũkĩrio budget yaku ya mabarabara, ũngĩthiĩ ũhũthĩre ũru rĩ, ithuĩ ti ithuĩ twagĩrĩire gũkwĩra nĩ ũrahũthĩra ũru. Nĩ auditor general keke audit yake, amenye mbeca iria wekĩrĩirwo ũhũthĩre ABCD wekire ona kana nĩ ciairwo. Na rĩu nĩho kaingĩra the third arm of government ĩtagwo judiciary, nĩgetha rĩu ũngĩgĩthitangwo maũndũ mau namo mathiĩ na mbere. So wĩra witũ nĩ kũ make sure nĩ twahĩtũkia budget, o mũndũ nĩ aheo mbeca iria agĩrĩire kũhũthĩra, no tũti oversightaga ũrĩa mbeca icio irahũthĩrwo. No budget ĩkĩhĩtũkio nĩ ĩkoragwo na schedule atĩ mbeca ici ici ciathiĩ ministry ĩno, ici irathiĩ gwaka kĩna, ici irathiĩ gwĩka ũũ, schedule ĩngĩ ĩho. Haya, tũtingĩaga kũhutia cia bũrũri kĩũteti. Rĩera rĩa ũteti ũrona rĩhana atĩa? Reke njuge rĩera rĩa ũteti rĩthiĩte rĩgĩthũkaga, no niĩ ndĩrona tarĩ desperation ya thirikari ĩno ĩho, tondũ ta rĩu nĩwonire Sunday rĩrĩa andũ aitũ mageragia gũthiĩ kũrĩa Subukia, mũgatũmĩrwo borithi kũhingĩrĩrio mũtigathiĩ, na arĩa nao marathiĩ empowerment matirorio nĩ mũndũ. No ngakiuga thirikari ĩgĩkinya handũ, na niĩ ndĩrona tarĩ kuona monete rĩu nĩ gũthũku biũ na kĩrĩma nĩ kĩorire, na marageria gwĩciria ũrĩa hihi mangĩgeria ona ithuĩ gũtiga gũthiĩ mĩcemanio itũ, tũtigathiĩ kwendia cera citũ. No niĩ ingĩenda kũmera, tondũ tũkoretwo haha na twarĩ kuo na hingo ya Jubilee na UDA, rũrũ nĩ rũĩ runĩte na rũtirĩ ũndũ rũrĩkwo. Nĩ meterere na mamenyere atĩ rĩu thirikari ĩno nĩ thikũ tũratara, tondũ kĩrĩa kĩnogetie andũ mũno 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 nĩ maũndũ marĩa thirikari ĩno ĩkoretwo ĩgĩka. Njoroge, nĩ ũrona andũ maranyitĩrwo demonstration magatwarwo igoti rĩa terrorism, mũndũ ta ona Boniface nĩ ũronire na ũgatwarwo igoti rĩa terrorism. Gũtirĩ mũkenya ũtoĩ nĩ macira maraigĩrĩrwo, magathiĩ makanyita mũndũ ta Jane wa Kĩhara, mũtumia ũtarĩ ũndũ arĩa ĩkĩra mũndũ, mũtumia ũtũire ciaca-inĩ na ndarĩ ona arumĩra mũndũ. Na nĩkĩo wonire Kenya aheirwo board ya personal board. Nĩ personal board, nĩ kwĩrwo wathiĩ waga gũka nĩ watũrĩha 50,000, tondũ ona magoti ngwĩciria makinyĩte handũ makona rĩu nĩ mũthako ũrathakwo na thirikari ĩrahũthĩra judiciary kũgeria kũharas mũndũ. Ĩĩ, haya, kwanyu Murang'a nĩ kwarĩ na ciĩko cia ũthũkangia wa indo Mũno. na indo igĩthũkangio mũno. What is your take on that one? Nĩ kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno, na niĩ ndahũrĩirwo thimũ the previous day ngerwo kũrĩ andũ matwarwo Murang'a taũni, na nĩ waiguire andũ aingĩ makiuga kũrĩ andũ matamenyekaga. Na tũkoiga mũngĩhũthĩra guns gũthũkangia indo, no indo citũ irathũkio, no gũtirĩ mũndũ ũtaramenya, tondũ ta rĩu kũndũ ta Murang'a taũni, reke ngwĩre Njoroge, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Murang'a taũni na andũ nĩ moyaine. Ũngĩũka gwitũ Kangarĩ, gwitũ nĩ tũyaine, gũtirĩ handũ hangĩthũkio herwo atĩ mũndũ hathũkio nĩ mũndũ ũtaramenyeka. Ũguo nĩ ũru mũno thirikari ĩgĩtuĩka atĩ no ĩkorwo ĩkĩingĩrania na maũndũ ta mau mothũkangia wa indo, atĩ nĩgetha gũtuĩke Rĩu nĩ kĩrĩma-inĩ gũthũkĩte. No nĩndakenire mũno tondũ mũthenya ũcio ũngĩ Akenya nĩ moigire ũcio tiguo ũhoro wa He kĩũria kĩroragio kwĩragwo mgala muwe na haki umpe. Kaĩ andũ aya makĩrehwo magereirio kũ? Rĩu ithuĩ tũtiũĩ. Tondũ barabara ici thikũ ici kwĩna video, kwĩna kamera, anake aitũ nginya thaa ici gũtirĩ kaũndũ ũngĩka. By the way, ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ ũgere Njoroge handũ niĩ ũtarĩ. Reke ngwĩre. Yes, Na kamagereirio. nĩngũkuonia message haha ndatũmĩirwo. Andũ acio merirwo amwe nderĩtwo maumĩte university na niĩ ndahũrĩire andũ akwa security na ngĩgeria kũmera marore kana kũrĩ andũ marona ageni kũu. Amwe ngĩrwo magĩrwo anga kũu rĩu ndũngĩmenya Rĩu tondũ rĩu kĩũria mũndũ agĩka ũhoro wa ũthũkangia. You know, we also have to be factual. Nĩ ndĩroria ciũria icio nĩ ũndũ wa facts. Ona niĩ- Ndirĩ na interest na whatsoever. No ndĩroiga atĩrĩrĩ, ta rĩu onawe ũngĩgeria kũbanga ũndũ ta ũcio rĩ, ndũngĩthiĩ ũbange ũndũ na ũwĩkĩre ũtheri-inĩ tondũ ndũrĩ hingo ũngĩkorwo ũngĩthiĩ wathiĩ kwĩhia na ũrathiĩ ũkĩonagwo nĩ andũ ũguo. Ũrĩa mĩbango ĩrĩa marĩ nayo ithuĩ tũtiũĩ, na niĩ ona ndiũragia. Niĩ njugaga thirikari ĩno akorwo nĩ ĩtĩkĩtie kũhũthĩra guns nĩguo gũcenjia ũrĩa andũ mareciria kana gũthũkangia indo cia andũ nĩguo gũcenjia ũrĩa andũ mareciria, gũtirĩ hingo kũngĩcenjia. Wa kerĩ, Njoroge, nĩ wonete video nyingĩ mũno andũ mena mĩtĩ ya macembe maumanĩte na borithi thutha na ngari cia thigari magĩthiĩ gũthũkia indo. Nĩ wonete video andũ makĩiya supermarket gũkũ Nairobi, thigari ikaingĩra ngari igakũra. Na nĩkĩo na ndondirie mbunge mũtikoige kwĩ watho ũngĩ thigari ingĩenda atĩ nĩgetha cione mũndũ agĩka ũru cimũnyite. Na ndũgatwĩre mũndũ ũcio ũrora wĩna mũtĩ wa mũce wa icembe mũtwaranĩte nake nĩ ũrona nĩ mũkora na wĩ mũthigari ndũngĩmũnyita. Na andũ arĩa mũraikĩria tear gas nĩ arĩa mara demonstrate na gũkũ matarĩ na ũndũ mareka nao, no kũ demonstrate mara demonstrate, matirĩ kĩndũ marathũkia, marathiĩ wega. Acio nĩo marahũrwo na tear gas. So thirikari ndĩngĩyeheria hau kana yuge thirikari ndĩarĩ involved kana gũtiarĩ mĩkora marĩ nayo hingo ya demonstration. Ĩĩ, haya, reke njoke ndĩyũrie, ũkĩrora rĩ, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP, of course ũcio nĩ mũndũ ũkũmenya mũno, araigire nĩ arakutirwo akiuga atĩ nĩwe ũroneka e front runner, no magacoka matangathe mũndũ ũrĩa ũkahota kana mũndũ ũrĩa ũkarirũkia bendera ya mwena wa mũng'ethanĩro 2026. Nĩ kũigua woni waku. Okay, no njage kũmwarĩria tondũ ndingĩkenda kuga kwaria on his behalf, but ũrĩa njũĩ makoretwo na nĩ akoretwo akiuga kaingĩ matirĩ maretĩkĩrania no na matiendaga kuga thaa ici, no magaikara thĩ ma make sure atĩ nĩ mona mũndũ ũrĩa ũkũrirũkia bendera nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twagĩa thirikari ĩgũtũtungata. Ũndũ ũngĩ akoretwo akiuga nĩ atĩ ona angĩkorwo ona rĩu ngwĩciria no araugire angĩkorwo we kũthenga hau kũingĩre mũndũ ũngĩ nĩkuo gũgũtũma bũrũri ũyũ ũthiĩ wega kana tweherie Ruto ta president, erĩ ndĩgwĩka ũguo. Na ithuĩ tikoragwo tũkĩenda kũmenya mũno nũ ũgatuĩka president. Nĩ kwamba kũmenya nũ ũtagatuĩka president tondũ tũngĩthiĩ ũũ tũthiĩte bũrũri ũyũ nĩ ũgũthira. Ĩĩ. Haya, rĩu rĩ, ndĩrenda gũkũhe kanya ga kũrĩa gwaku Kĩgumo. Thank you mũno. No njigue ũru mũno ũkĩte haha na ndikũhe kanya tondũ rĩmwe nĩtũkĩte kwaria maũndũ marĩa mekuo ma bũrũri tũkariganĩrwo nĩ kũrĩa tumĩte. Andũ a Kĩgumo nĩ mathurire mũmbunge wao na no mende kũigua maũndũ marĩa ũmekĩire na ngũmoria na njĩra ya ciũria. Moria. No for the very first time ngomba gũkũhe kĩũria, gũkũhe ũndũ mwega nderwo nĩ mũndũ ũikarĩte kũ mwena ũcio wĩtagwo Kĩgumo, eh? Anjĩra atĩrĩrĩ, Njoroge, ngeithĩria mũmbunge wakwa mũno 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 mũno, mwĩre nĩ tũkenete nĩ ũrĩa akoretwo akĩheana basarĩ na waragania Thank na you. mũndũ eka wega nĩtugage nĩ eka wega. Thank Ũyũ you nĩ mũno. mũndũ wĩtagwo Mwangi wa cũcũ kuma kũndũ wĩtagwo Kamũkabi, ndimũĩ gwitũ ti kũu. Nĩ wega mũno. Yes. Mwangi wa cũcũ, thank you mũno. Niĩ ngĩhoya kura nĩ nderĩte andũ a Kĩgumo ũndũ wa mbere tũgeka nĩ gũtigĩrĩra basarĩ itũ twaheana na waragania tondũ nĩ kwarĩ thĩna mũingĩ mũno na gũgatuĩkaga hingo ciothe basarĩ iheanagwo either na kĩmenyano kana ĩkaga kũheanwo. Tukona riboti ikiuga mbeca citũ nĩ ciũrĩte mũno cia basarĩ. So nĩ nderagĩra andũ acio na ngwĩciria rĩu kinya harĩa tũkinyĩte nĩ monete ndiamahenagia. Rĩu ona ingĩigua Kĩgumo mũndũ agĩkwĩra nĩ heanaga basarĩ, ũcio ti ũhoro wa maheni tondũ twĩtaga andũ kĩng'ang'a-inĩ tũkaiyũria basarĩ tũgacoka tũkahe andũ othe tondũ nderire andũ akwa Kĩgumo gũtirĩ mũndũ wa Kĩgumo kiugaga gũtirĩ wa nda na wa mũgongo na angĩkorwo wĩna bata wa gũtungatwo nĩ thirikari ndingĩtungata mũndũ ũngĩ ndungate ũmwe ndege gũtungata ũcio ũngĩ. Ũguo tũkoretwo tũgĩthiĩ ũguo na tũtigũtiga ona maũndũ marĩa mangĩ tũkoretwo tũkĩmerĩra ta waki wa macukuru. Ngwĩciria nĩ monete tondũ twakĩte thukuru Njoroge. Reke ngwĩre, ngĩingĩra Kĩgumo na ndanakwĩrĩra haha, twarĩ irathi ciakoragwo na tĩri thĩ, ũkaigua ciana ikĩrwo ciũke na maĩ ma gũita kĩrathi. Tũthiĩte tũthondekete cukuru icio, na ndamerire tũgĩkinya 27 ndĩrenda ciana citũ irangage tairũ ta ciana iria ingĩ, na rĩu gwĩ ciana nyingĩ mũno irathomera irathi ciĩ tairũ. Ũguo no tũthiĩte tũkĩhingagia maũndũ marĩa makoretwo magĩrĩire kũhingio. Reke njũri kĩũria, nĩka tũgeka tũnine thĩna ũyũ wa barabara? Tũtandũ nderwo atĩrĩrĩ, Njoroge, niĩ nyumĩte njĩtagwo Mĩrĩ kuma Kĩrere. Kĩrere niĩ nĩ kũndũ ngũmenya. Ĩra mũhecimiwa arore barabara ya kũingĩra Kĩrere Primary, tondũ kwaura tũrakua ciana citũ na mũgongo cigĩthiĩ. Ĩyo nĩ ndamĩona. Tondũ Kĩrere Primary ĩ handũ thĩinĩ. Na nĩ eka wega, tondũ ona ngwĩciragia kuga bara ya Kĩrigithũ ĩrĩa yumĩte Kĩrere ĩkaringa ĩgathiĩ kinya Gĩthima. Tondũ twĩ mathĩna merĩ, gwĩ bara cia maram na gwĩ bara cia rami. Thĩna ũrĩa mũnene mũno tũkoretwo naguo Kĩgumo nĩ gũkorwo twarĩ na bara nyingĩ mũno ciathikagwo nĩ Mau Mau, na ndirĩ hingo itaingĩraga, ndaingĩra studio ndiagaga kwaria ũhoro wa bara citũ cia Mau Mau. Tukĩrwo last year nĩ tũgwĩkĩrĩrwo mbeca, na nĩ njokagĩria Ndĩndĩ ngatho tondũ nĩ atwĩkĩrĩire mbeca cia gũtũrĩkĩria bara icio. Mbeca icio ciothe ciacokire ikĩeherio, ciarĩ bilioni 6. Tũroka mwaka ũyũ tũrerwo nĩ tũgũthondekerwo bara icio, na marathiĩ na marambĩrĩria. Ta rĩu bara itũ ya kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Mairĩ, kuma Kĩnyona kũringa Mairĩ, maroka mararĩkia ndaraca na marathondeka ya Karinga, mareka drainage, maracoka marakũra, tondũ ningĩ ndĩrerirwo mbeca iria irekĩrirwo itingĩhota kũigana. Tũkoretwo tũkĩrwo hingo ciothe bara icio nĩ ikũrĩkio, na niĩ ingĩenda irĩkio tondũ bara icio ciambĩrĩirio nĩ Uhuru. Na Njoroge, ngwĩre, Murang'a nĩ constituency nini mũno ihutĩtio nĩ bara kuma rĩrĩa thirikari ĩno yokire, na nĩ ũru mũno tũgatuĩka atĩ nĩ twanina mĩaka 5 na gwatuĩka atĩ thirikari ĩno ndĩnatwakĩra bara ona ĩmwe, ona kilomita 1 ya bara. Tugeretie kũrũa na Kenha, tũkarũa na ministry, tukaheo promises, president agoka tukahingũra bara icio, na kinya ũmũthĩ no tũranegena nĩ bara icio. Ũguo bara ĩyo ya Kĩrigithũ tũkinyĩte handũ tũkauga tũkũmĩkĩra maramu nĩgetha ĩthiĩkage, iria tũtangĩhota tũtigane nacio, no bara cia Mau Mau nĩ magĩrĩire gũtũthondekera. Bara ya Karinga yumĩte Ikũmbĩ ĩgathiĩ Karinga, ĩyo twahingũrire na president, na rĩu ĩrorete kũnina nĩ makĩria ma mĩaka 2 mĩthiru, na twerĩtwo mĩeri 6 ĩgũkorwo ĩrĩkĩte. Bara ĩyo ndĩthiĩkaga kwaura. Haya, sawa. Ona he bara ĩngĩ ũkũnyitania ta nyitania. Njoroge, tera mheshimiwa atĩrĩ, geithĩkai na tũrĩa mheshimiwa, barabara ya gũthiĩ Makomboki na ĩrĩa ĩhĩtũkĩire Ngũrwe-inĩ Primary gũthiĩ junction Ĩyo ya Ngũrwe-inĩ, Gĩturo ĩkanjia gwakwo rĩ, na mangĩ maingĩ mũirũ nĩ maingĩ kuma maingĩ mũirũ kuma kũndũ gwĩtagwo Kangarĩ. Ĩyo ya Ngũrwe-inĩ already ona contractor nĩ ahetwo wĩra ũcio, ĩyo nĩ ya maram. Na Njoroge, ngwĩre, nĩ twahetwo bara ĩyo ĩkerwo ĩkĩrwo rami nĩ president rĩrĩa twarĩ nake Kangarĩ, na kiuga gĩkĩrwo rami kuma Makomboki yũke ĩringĩre hau Ngũrwe-inĩ yũke Kangarĩ. Na tũgĩthiĩ na ngĩbuata hingo ĩyo Murkomen nĩwe warĩ CS wa bara, na tũgĩthiĩ na tũkĩaria mũno na tũkwĩrwo nĩ tũgwĩkĩrĩrwo mbia kinya ũmũthĩ, na nĩkĩo ũiguaga andũ makiuga nĩ tũhenetio mũno, ũkaigua tarĩ itherũ, no niĩ njaragia ũhoro ũrĩa wĩho, tondũ niĩ nĩ ũndũ ugĩtwo na kĩmero mũingĩ-inĩ andũ makĩiguaga. Rĩu bara ĩyo tũramĩkĩra maram. Mũraigua ndagä gwĩkĩra rami nĩkĩ hihi? Is it political? Nĩ nĩguo twagĩrĩirwo gũkĩmenya nĩ Rĩu mbia rĩ. gũtarĩ kana nĩ political? Tũtimenyaga kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ akorwo no ahenanie maheni ta mau mũthenya, tondũ niĩ njĩraga andũ a Kĩgumo kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ ta rĩu itangĩhota gwĩka, ndiendaga kũmera nĩ ngwĩka, tondũ nĩ ndĩramenya nĩ kũmahenia ndĩramahenia. Kaba ndĩmere ndũngĩhotekeka, tũheane gĩtĩo kĩu nĩgetha rĩrĩa rĩũka rĩngĩ ndĩũka kũmera kaũndũ ingĩhota gwĩka nĩ marĩnjĩtĩkia. Nĩkĩo No ndoria, Njoroge Wanjĩra ĩkorwo woya yarĩkĩrwo rami, kĩmero, ĩĩ. Wanjĩra yarĩkĩrwo rami, rĩu nĩrekĩrwo maramu. Rĩu maramu mbeca icio nacio ciumaga gwakera, tondũ tuonete bara ĩyo ĩngĩikara ũguo rĩ, rĩu ndĩrathiĩ ĩkethũkĩte mũno. Kaba yambe ĩkĩrwo maramu, rĩrĩa thirikari ĩngĩ ĩgoka ĩtĩkĩre gũtwĩkĩrĩra mbeca rĩ, tigakorwo na thĩna nĩ No mũhote tũrakĩrwo. gũcenjia watho wa thirikari kana watho, tondũ inyuĩ mũrĩ mbunge, mũthondeke watho ũrĩa barabara ithondekagwo ĩtiga gũkorwo ĩkĩtegemea atĩ nĩ president kana nũ kana nĩ minister kana nũ, ĩgakorwo atĩ barabara no ithondekwo, andũ othe mena right ya gũkinyĩra barabara? You see, ũguo nĩguo tũkoretwo tũkiuga, Njoroge, tũkoiga atĩrĩrĩ, ta rĩu kĩrĩa gĩtũmaga wone tũkĩrũa na mbeca cia CDF, NGCDF, ti atĩ nĩ niĩ irateithia, nĩ gũkorwo mbeca icio nocio ikoragwo ci guaranteed atĩ nĩ igakinyĩra mũikari wa all corners of this republic. No rĩu no ũngĩthikĩrĩria andũ arĩa me thirikari-inĩ, ũraigua mũndũ agĩkwĩra we ũka ũikare thirikari-inĩ nĩgetha ũreherwo maendeleo, tarĩ favor thirikari ĩragwĩka. Gũtirĩ hingo kũngĩtuĩka atĩ bara rĩu ithondekagwo kũringana na whims. Ta rĩu ona ũngĩrora budget ĩno, na nĩ ngwenda mũmĩrore mũno, Bara nyingĩ mũno nĩ irathire gĩcigo kĩa Western na Nyanza. No woka gwitũ ũgakora gũtirĩ mbeca irarehwo gwitũ, tondũ rĩu nĩo kũratuĩka rĩu ningĩ andũ arĩa maragĩsupport thirikari ngwĩciria makĩrĩ mwena ũcio. Na nĩ wega tuge nĩ kwagĩrĩire gũkorwo na watho. Already watho wa maramu wĩho wa kera, no bara cia rami itirĩ ciatuĩka no cigayanio fairly and equally, nigetha o constituency kana county ĩkaheo bara ciayo, ũkamenyaga hingo ciothe atĩ bara citũ nĩ igwakwo. Rĩu nĩ akorwo president ramwenda bara ĩkarũgama ũguo, na nĩho tũrĩ, tondũ njugaga ko president ũyũ nĩendaga kũrĩkia bara citũ cia Mau Mau ciarĩ bilioni 6, 6 billion. Hustler Fund ĩrathire na bilioni 60 na nĩ kũra ciũrie mbeca iria ikoretwo ikĩũra. Ona rĩu ona kanitha ĩyo ĩragĩakwo na bilioni 2, tũtiheo bilioni 1 ya mbege tũtindĩkĩre bara. Okay. Yeah. Haya, salimia Muhesh sana, mwambie Muthithi March gogo math Muthithi March twekuo ũyũ nĩ Kamaka Njeri. No ta njĩra atĩrĩrĩ, basarĩ rĩ cia university iheanagĩrwo wabici yao, kai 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 mũmbunge agĩrĩire kũheana basarĩ ya university, na university nĩ kũrĩ na njĩra iria ciĩtagwo, nĩ kũrĩ gĩthomo nĩ kũrĩ HELB na ĩno ĩngĩ ĩngĩ ya university model. Njoroge rĩu twambĩrĩria hau icio tũtikũrĩkia. Twacenjirie system ya HELB ĩrarĩ very fair, tũgĩthiĩ tũgĩthondeka system ĩngĩ ya kũheana mbeca ĩratũmire ciana citũ kwanja nyingĩ mũno cieherio system-inĩ ya kũheo basarĩ. Na nĩkĩo ũronire gwĩ ciana nyingĩ mũno cia university itaneka igeranio, tondũ nĩ maikirio nja. Na thirikari ĩrathire ĩrona nyamũ ĩno anga ndĩraruta wĩra, ĩrageria gũcokia HELB o kahora o kahora o ũrĩa maheana. No aiguire rĩrĩa mathire makiuga nĩ mareka investigation, mamenye ũkerwo ũiyũrie kana nĩ mũrĩ ng'ombe, kana nĩ mũrĩ kahũa, kana nĩ mũrĩ kĩ. Mũndũ Njoroge ũrathomagĩra ta thukuru witũ ta Karega Day School, thukuru ĩkaga wega mũno, mwana ta ũcio ũrarĩhaga onakorwo nĩ 5,000, ũcokete ũkamũrehera bili ya 200,000 akĩingĩra university, ũramwĩra atĩa? Mũciari ta ũcio githĩ ti kwĩra mwana ũcio atige thukuru? Nĩkĩo wonete rĩu nĩ tũkoretwo na demand nene mũno ya bursary. Unfortunately mbeca iria citũkinyagĩra nĩ nini mũno, na nĩkĩo tũgayaga o tũu tũnini tũkagayania. Na tũheanaga, ithuĩ tũheanaga bursary ya kuma high school kinya university, tondũ ũcio nĩguo wĩra witũ wa gĩthomo. Ndĩrenda twambe tũikĩrie oro hanini mheshimiwa, kwĩna ciũria nyingĩ mũno irathiĩ na mbere gũka, na ndona gwaku mathĩna marĩa manene mũno nĩ thitima na barabara ona maĩ, tũkorwo tũgĩcokereria nacio. Twambe tũikĩrie oro hanini, ndũgathiĩ kũraya. Twĩna mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo etagwo James Kamau wa Munyoro, nĩwe twĩnake. Joseph Kamau wa Munyoro nĩwe twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio. Rĩu ndiramenya rĩtwa James rĩimakũ, nĩwe twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na ũrĩa ũteti ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra gũkũ bũrũri-inĩ. Tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Rutiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Howdy cowboys and cowgirls. Muthenya wanyu wi haha riu. Kurũrĩra karenda yaku tondũ tarĩki 26 mweri ũyũ wa Julai, njĩra ciothe cia country music igakorwo cierekeire Ngong Race Course gũkũngũĩra mũthĩ wa International Cowboys and Cowgirls Day. You got to know when to hold 'em. Harĩria iratũ ciaku na ngũbia yaku ya Stetson, nĩ amu nĩ tũgakorwo tũgĩkũnengereria nyĩmbo cia aini megatũ a country music kuma kũrĩ aini arĩa wendete, Sir Elvis, Gianna, The Urban Cowboys na aini angĩ aingĩ tũtangĩrĩkia magĩgũthuthĩra. Mwago ũyũ ũgakorwo ũgĩterebwo nĩ Jeff Koinange na Cairo the Countryman. Wĩgwatĩre tigiti waku kuma Ticket Sasa. Tũgakũmemerekeria mwago ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma ceceni ya Citizen TV na Inoro TV kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Sisi tunafanya kazi ya kuabudu na kuhubiri katika mji wa Nairobi, na sio tu Nairobi peke yake, tunaenda nje mbali kando ya Nairobi, tunahubiri mpaka kaunti zingine. Tuliona ya kwamba kitu mzuri ambacho tunaweza fanya kama watu wa bodaboda ni kuhubiri, kwa sababu jina la bodaboda lilionekana kuwa mbaya. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania ithuĩ. Ndakwĩra twĩna Joseph Kamau wa Mũnyoro, ũrĩa nĩwe mũmbunge wa kũrĩa Kĩgumo. Kĩgumo nĩ ĩmwe ya icigo cia mbunge iria ithondekete Murang'a County, na tũraria maũndũ megiĩ ũhoro wa mwerekera wa ũteti gũkũ bũrũri. Tũkwarĩtie maũndũ megiĩ ũhoro wa national ta icon kĩũria ũroria rĩ, nĩtũrathiĩ nĩtũingĩrire gwake Kĩgumo nĩgetha tũranie ciũria cia kũrĩa Kĩgumo. Ndakorwo ndakũria ũhoro wa barabara ĩretwo rĩrĩ, barabara ĩyo ĩretwo atĩa? Ĩretwo ya Mũtũngũrũ ka ng'ondu. Mũtũngũrũ na nginya kũndũ kũrĩa tũitaga. Itaga nĩkũ? Kũu Kana ndaigua itaga nĩ- agweta ngĩnda, ndaigua rĩu kũu nĩ athiĩ Maragwa. Ngĩnda nĩ athiĩ Maragwa, ĩ? Nĩyo itũ ya gũka hau ka ng'ondu ĩyo ĩna rami, so ndiramenya ũcio no anga ataramenyita wega. Ĩni tondũ ũyũ ũraiga atĩrĩrĩ, mũrie barabara ya Kangarĩ ngũrwe-inĩ gũthiĩ Makombo, kĩo nĩtũkwarĩtie Ĩyo ũhoro wayo. tũkwarĩtie ũhoro wayo. No nderwo atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Martin Karũgũ wa Kagwathi. Kagwathi nĩ kahumbu nĩ gwaku kũu. Kagwathi. Ithuĩ ti harĩa waitũ Kakanda nĩ ũtanakinya Gakũyũ, hetagwo Gakũyũ. Ndingĩrigwo mũno nĩ matũra mau. Haya, rĩu haha hao rĩ, haha hao Kagwathi rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, araiga atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ warĩ haha waigire atĩrĩrĩ, contractor etereire indo cia thitima kuma China. In fact, Mweri wa ona ĩtano. nĩngwendaga kũgweta ũhoro ũcio tondũ nĩ tũrarĩtie nake na itingĩaranjĩra magathiĩ gũkũ mweri 31 ũyũ tũrĩ. So ndĩra expect tũrarĩkanire nake no aranjĩrire kiumia kĩa mbere kĩa August na gĩa kerĩ nĩguo kũingĩra site citũ cia Kĩgumo, tondũ kinya itũra rĩtagwo Gĩthũngũri, na ndĩrarigwo mũno andũ a Gĩthũngũri maregete gũkwĩra nĩkĩ kũrĩa Mũthithi. Acio kwĩna mĩciĩ makĩria 400 matũire matarĩ thitima, na ndĩna mwĩhoko mũnene mũno mwaka ũyũ ũtanathira kũndũ kũu guothe thitima ĩgũkorwo ĩkĩakia, na ndamerire Gĩthũngũri tũgathiĩ gwakia thitima nĩgetha metĩkie nĩ tũrameciria. Actually 400 homes. Gwĩ itũra rĩu rĩa Kagwathĩ, gwĩ itũra rĩngĩ kũrĩa Ndonga, gwĩ itũra rĩngĩ rĩa Kairi. Nĩ tũrekĩra thitima kũndũ gwĩtagwo Turuturu kũrĩa Gĩtherũ. Ngwĩciria already nĩ marathiĩte andũ a Gwĩ Wĩriu nĩ Gĩtherũ na marathiĩ. Mũtherũ? Ĩ, Gĩtherũ. Okay, Gĩtherũ ndimĩnjũĩ. Gĩtherũ. Mũtherũ. Ĩ, ĩ. Mũtherũ nĩ Kandara. Mararĩ kuo na marathiĩ Wayleave, kũndũ gwĩtagwo Wanyambo tũrarĩ kuo. Na ngwĩciria tondũ tũkoretwo tũkĩmerera thitima, niĩ nyendaga kũmerera, nĩkĩo ngwĩrire Njoroge twendaga kwaria ũhoro ũrĩa tũramenya nĩ ũgwĩkĩka. Ta rĩu ũcio wa Turuturu maratũire manegenaga mũno na hau, na rĩu thitima ĩyo nĩ ĩgwĩkĩrwo. Njĩre andũ aitũ meterere tu, tondũ thitima nacio thĩna ũrĩa ũkoragwo mũnene mũno nĩ atĩ demand ya thitima bũrũri ũyũ igũrũ mũno, no nĩ tũhotete kũhurĩria andũ aingĩ mũno thitima. In fact, ona mangĩrora na kũrĩa kũngĩ nĩ mekuona ithuĩ nĩ tũgeretie mũno, tondũ ta rĩu ũngĩthiĩ itũra ta Gĩtitũ kũu he mũthuri ũraugaga ira nĩguo araugire kuma rĩrĩa wĩyathi waheanirwo matirĩ mona thitima, nĩ tũramekĩrĩire thitima. Ũngĩthiĩ itũra rĩtagwo Rũgongo Rũraya tũramekĩrĩire thitima. Ũngĩthiĩ Mũcagatha nĩ twĩkĩrĩte thitima. He itũra rĩngĩ rĩtagwo Gĩtuamba kũrĩa kwa Mheshimiwa Sabina, kũu he itũra inene mũno rĩtarĩ thitima, nao no tũramekĩrĩra thitima na last mile. So ingĩenda kũmera maũndũ mau tũramera, ndĩramera tondũ nĩ njũĩ meho na nĩ megwĩkĩka, na nĩ maũndũ twarĩtie na contractor. Ũguo nĩ njũĩ aingĩra site tũgũthiĩ tũcibange tũmenye kwambĩrĩria kũ athiĩ kũkinya kũrĩa ititũ kũrĩa kĩanda, tũtigĩrĩre nĩ twamĩkĩrĩra thitima. Na ngahe maũndũ tũiginoaga taguo mũndũ anyandĩkĩra harĩa Facebook atĩrĩ, a YouTube atĩrĩrĩ, ĩra mheshimiwa atũrorere maũndũ ma iria, makĩria ũrĩmi, makĩria irima iria, tondũ ithuĩ tũtirĩhĩtwo mbeca kuma gwĩ KCC for the last 2 months. Okay, ĩyo no ndwĩrĩrie. Aretwo no aretwo Ndirango David. Rĩu ĩyo nĩ gũteithia teithagia, tondũ nĩwe nĩ tũkoragwo na roles cia county na roles cia national government. Farming nĩ devolved, no rĩu gũkorwo matarĩhĩtwo kĩu nĩ kĩũria ingĩmũrĩria kinya mbunge. Kĩrĩa kĩngĩkorwo no nyende kũmenya details cia mũndũ ũcio nĩgetha amenye thĩna nĩ ũrĩkũ. Ĩĩ. Haya, pati ĩno ya Marĩira, Marĩira rĩ, Marĩira nĩ constituency ya University ya Murang'a, eh? Ĩĩ, Marĩira nĩ How gwitũ about mũciĩ. it na nĩkuo kwanyu mũciĩ? Ta he mũndũ anjĩra etagwo Eras Viki, geithia mũno, geithia mheshimiwa mũno Njoroge na mheshimiwa Munyoro. Nĩ Njoroge kuma Marĩira. Ĩra Munyoro ahutie wĩgiĩ University ya Marĩira kũrĩa Marĩira Farm Kimpango. Ndinamenya, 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 ndinamenya arenda kũminia atĩa. Andĩka harĩa YouTube channel. Rĩu wega YouTube channel rĩ, wonaga kĩũria direct. Okay, ndiramenya ona niĩ kĩũria kĩrĩa aroria, tondũ university Murang'a Technical Murang'a University nĩ maheirwo mũgũnda kũrĩa Marĩira Farm na nĩ makĩte, in fact ona nĩ marathomithia ciana na nĩ ũndũ mwega mũno. Rĩu kĩrĩa itangĩmenya hihi nĩ kũhutia in terms of ka ĩkinyĩte ha kana ĩhana atĩa nĩ ngũkũ ciana kũu wenda? Rĩu ũcio nĩ ũhoro wa Murang'a, no already nĩ njũĩ nĩ marathomithĩria ciana kũu. Na ũngĩthiĩ Marĩira, na no nyende kwĩra andũ a Marĩira, mũndũ ũngĩhota gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia ke, tondũ itũra rĩu nĩ rĩgũkũra. Twĩna university ĩyo ya Marĩira ya Murang'a, nĩ tũgũkorwo na KMTC, though twetereire approval ya KMTC nĩgetha matikĩrie tũmĩake kũrĩa Kĩgumo. Twĩna TVET haha Mũthithi, na ndĩrenda andũ acio maikare makĩmenyaga demand ĩrĩa ĩrĩkorwo kũu ya manyũmba nĩ ĩrĩkorwo ĩ nene mũno, tondũ ta rĩu ũgĩthiĩ harĩa Mĩcuki Technical nĩ wonaga nĩ hagĩire gataũni kanene. Ũngĩũka Murang'a wone ciana cia Murang'a, tondũ iria ithomagĩra Murang'a ũrĩa ikũrĩtie handũ hau, nĩ ũkuona ciana cioka cia university no kũrĩgĩa maendeleo. Ũguo andũ a Marĩira nĩ maikare makĩbangaga makĩmenyaga kwĩna demand ĩroka nene mũno ya manyũmba. Haya, he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, aratwĩra he kũndũ gwĩtagwo Ngoda. Ngoda nĩ gwaku? Ĩ, Ngoda. Nĩ Kũu nĩ ndĩrakuona. Kamokabi. He me mũkawa-inĩ wa mũndũ wĩtagwo Kamau nĩ ũkwĩra arakwĩrĩra. Rĩu akanjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Peter Kimani, ta mũrie barabara ya kũndũ gwĩtagwo Kamũng'ang'a gũthiĩ nginya Kamũng'ang'a gũthiĩ nginya Gacarage ĩgathondekwo rĩ? Kamũng'ang'a gũthiĩ Gacarage, bara ĩyo rĩ, na ndarigwo Kamũng'ang'a gũthiĩ Gacarage ka Kamũng'ang'a gũthiĩ gũcoka Gatũmbĩ, tondũ Nĩ hau nĩho yandĩkĩte. ĩtarĩkĩrĩirwo. Bara ĩyo yatigirwo ĩtarĩ ndĩku. Contractor akoretwo akĩtia mbeca ciake, mena mbeca ciake ciringi mirioni 200. Twarĩtie nake akanjĩra angĩrĩhwo ciringi mirioni 100 tu, egũcoka arĩkie bara icio, bara ĩyo atigwo agĩtia mbeca ciake. Tũgĩthiĩ na tũkĩmwĩkĩrĩra mbeca na mbeca icio ikĩeherio. He bara ĩyo, he bara ya handũ ĩtagwo kuma harĩa Kandani gũthiĩ Kairi, ĩyo nayo nĩ twekĩrĩte mbeca ikĩeherio. Na nĩkĩo ndĩroiga tũkoretwo tũkĩrũa na thirikari ĩno terenda gũtũherithia, tondũ ta rĩu contractor ciringi mirioni 100 ti nyingĩ kũringana na mbeca iria irahũthĩrwo. Na no tũkũrũa tũtigĩrĩre nĩ arĩhwo, tondũ ta rĩu tũrerwo kwĩna birioni 170 irokaga kũrĩha contractors. Na gũtigatuĩke contractors marĩhĩtwo othe magatigara arĩa maratũthondekera bara ĩyo, tondũ bara ĩyo nĩ njũru mũno kuma hau Kamũkabi gũthiĩ na hau Kamũng'ang'a. Gatũ. Na kwanja itũra rĩrĩa Kamũng'ang'a nginya ndĩrĩmenyete nĩ ũndũ wa ũrĩa rĩtinda ndĩrenda gwĩta haha rĩkaga kũgwetwo Kamũng'ang'a. Na Kamũng'ang'a nĩ handũ he igũrũ mũno, ngwĩciria nĩ one of the highest places we have. Haya, ĩngĩndorio barabara nĩ Patrick Mwangi arandĩka kũgerera harĩa YouTube channel itũ twĩ hau live, eh. Aranjĩra barabara, good morning, barabara ya Kaharatĩ Kangarĩ ĩhana mũgũnda, mĩbango yayo ĩho? Nĩ comba ekũndũ gwĩtagwo Kĩrere. Ĩracomba tu, bara ya Kaharatĩ ĩthũkĩte mũno na no tũgũthiĩ, nĩtũrarĩtie na regional director wa Kera, nĩ tũgũthiĩ tũthinge marima. No bara ĩyo nĩ yathirire, nĩ ndandĩkĩte marũa gwa Kenya Roads Board na tiga niĩ, ona Kera, in fact Kera regional ĩ Nyĩrĩ, nĩ mandĩkĩire Kenya Roads Board marũa makĩmera bara ĩyo yeherio gwa Kera ĩtwarwo gwa Kenha. Niĩ ngĩtwara marũa makwa kũrĩa gwa Kenya Roads Board kwa CEO nĩgetha twĩkĩrwo no nginya gazetwo yeherio gwa Kera ĩthiĩ gwa Kenha. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, bara cia Kera ikoragwo ciĩ cia murram, ũguo na mbeca iria ciũkaga gũthondeka bara ĩyo cikoragwo ciĩ cia nĩ mbeca itangĩhota gũthondeka bara. No bara yaneanwo gwa Kenha, Kenha nĩyo ĩthondekaga ma highways, na akanjĩra ta rĩu ũngĩthiĩ bara ĩno ya Gatanga, ĩyo nĩ ya Kenha. Bara ĩrĩa ya ĩgereire kumĩte Kabati, ĩyo nĩ ya Kenha. Bara ya Gĩthumu Ĩyo nĩ ya Kenha. Bara ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ya Kera no itũ ya Kaharati, na nĩ bara ĩ ngari nyingĩ mũno. Ũguo tugeretie na tũgũtigĩrĩra nĩ yaingĩra Kenha, nĩgetha mamĩoe mame maintain ta bara iria ingĩ. Tareke njũrie, ya Kaharati ti harĩa mũrĩgagĩrĩra heho? Ĩni. Ũka heho rĩu gũkorwo ngĩtũkĩte nginya ndũnyũ ya mũthithi. Rĩu no Kaburi, njĩre nginya bara ĩyo Kĩrere. Ngari iria ciothe igeraga kũu, na bara ĩyo yambatĩte kinya Kangarĩ, ĩgathiĩ Gatia-inĩ, ĩkaringa ĩgathiĩ Ndaka-inĩ. Bara ĩyo ĩthondekagwo na mbeca cia maram. Mbeca cia maram nĩ cigana tuonaga o mwaka? Ta rĩu mwaka wa mbere twathondekire bara ĩyo na gũtirĩ maramu ona ĩmwe twahutirie, tondũ mbeca ciothe ciathondekire bara ĩyo, which means tũngĩthiĩ na mbere ũguo, mbeca ciothe cia kĩgumo cirĩkoragwo o mwaka cirĩ cia gũthondeka bara o ĩmwe ya rami, tũgatiga bara cia maramu ciothe. Na nĩkĩo tũroigĩte ona region director nĩ na tũkoretwo tũgĩtindĩkĩrĩria, kinya mbunge nĩ ndindĩkĩrĩirie, njarĩtie kinya na majority ya Icũng'wa, ngamwĩra bara ĩyo no nginya matigĩrĩre nĩ matwĩkĩrĩra Kenha, tondũ nĩ bara njũru mũno. Rĩu rĩ, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ, mheshimiwa, na gĩkĩ nĩ kĩũria ndĩratũmwo nĩ andũ, tondũ nĩ tũgĩtindaga na erori nĩ matwĩraga Akenya matirenda kũmenya kana barabara nĩ ya Kera, kana nĩ ya Kura, kana nĩ ya Keniha, marenda gũthondekerwo bara. I know. Rĩu ndiũrĩa mũkahota kũnyitithania honge ici ithatũ kĩwatho, andũ matiga kuona atĩrĩ atĩ ndingĩhutia bara tondũ nĩ ya Kera, ndingĩhutia bara ngati nĩ ya Kura, ndingĩhutia barabara tondũ nĩ ya Rĩu Keniha. ũcio naguo ũkoragwo wĩ mũbango wa thirikari ũrĩa ĩgayanĩtie bara ciayo. Kura ĩthondekaga bara cia urban areas, cia mataũni. Tarĩu angorwo nĩ taũni, ta tuge gata shopping center. No ta Nairobi. Ta Nairobi. Ta Ĩyo nĩ Nairobi. Kura. Ĩyo nĩ Kura. Wathiĩ Kera, Kera ĩthondekaga bara cia regional, cia icagi. Kenha ĩthondekaga highways. True. Na highway ĩtuĩkaga nĩ bara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie either constituency to constituency, county to county. Icio nĩcio highways. Rĩu ũngĩrora bara ĩyo itũ ya Kaharati ĩtũtwarĩte Maragwa. Wanjĩrĩra kuma heho nĩ ngũmenya. Ĩni, waima githĩ ndũĩ woka Kaharati nĩ waingĩra Maragwa? Bara ĩyo ĩtũtwarĩte Maragwa, ĩgatũtwara Gatanga kũrĩa Ndaka-inĩ, na ĩgatũtwara Kandara, tondũ nĩyo ũkaga ĩgathiĩ ũkaingĩra na Gĩthumu, kana ũgaikũrũka ũgathiĩ Kana ũkoya Nyoka Nyoka. Yes. So tũtirĩ gĩturu, gũtirĩ hingo tũngĩrwo bara itũ noyo yatigĩrĩirwo, tondũ ĩno ya Gatanga nĩ ĩrahutia Thika Road, ĩrĩa ya Gĩthumu nĩ ĩrahutia Thika Road, ĩrĩa ya Kabati nĩ ĩrahutia Thika Road, no itũ ya Kaharati tondũ ĩroka ĩkahutia bara ya Murang'a, na bara ĩyo ya Murang'a ũmenye nĩ ya Kenha, tondũ nayo nĩyo ĩtuĩkanĩtie ĩkahutia bara ya Nyoka Nyoka, nĩ ya Kenha, na bara ĩyo ndĩrĩ ngari nyingĩ ta bara ya Kaharati. Haya, he mũndũ ũikaraga harĩa handũ hetagwo rĩrĩ itũra rĩrĩ, ndarĩigua ndarĩiguĩra haha gwĩ ũndũ wĩtagwo Kĩangagirwa. Kĩangagĩrwa. Kĩangagĩrwa. Nĩ thitima. Ĩndĩ, ũcio etagwo Ken wa Mũthithi, waruta nĩ njũĩ arutaga kwa mheshimiwa Sabina. Aranjĩra atĩrĩrĩ, ngeithĩria Honorable Munyoro, no mwĩre nĩ aruta wĩra wega, no agerie gũteithia Kĩangagĩrwa kũrĩa village nĩgetha maingĩre thitima-inĩ. Matirĩ Nĩ maingĩra. agĩrĩtwo igua, ndĩramenya. Wĩtagwo Kĩangagĩrwa. Kĩangagĩrwa, ĩ, nĩ ndĩramenya ĩyo nĩ Nĩ ũrĩa matirĩ thitima. thitima kuma rĩrĩa yani matirĩ thitima. Yes, na nĩ tũmabangĩte, we mere meterere tu, tondũ thitima ciao ciakinya no tũkũmekĩrĩra. Haya, he kĩndũ kĩndĩ ndorio, he kĩrĩa ndorio haha kĩritũ nĩ mũndũ gwĩtwo bundi wa Carepin Investment Limited. Nĩkĩ mũroraga mĩgũnda ya mathukuru? Tondũ thukuru ĩtagwo Irigĩro, Irigĩro nĩndĩramenya ĩyo, ndĩrona harĩa ĩrĩ, ĩyo ĩkoragwo main Kĩanda mũno, ĩkoragwo ĩĩ. na kũrĩa kĩanda, ĩkoragwo main highway rĩu ya gũthiĩ Mũrang'a, ĩtiguo umĩte Keno. Nĩyo, ĩ, nĩyo. Irigĩro. Kĩanda biũ, ĩ, Na Irigĩro. na by the way, Irigĩro nĩ mwekĩrire bump nĩgetha andũ matikagũthagwo nĩ ngari ĩndĩ hakorwo na mĩtino mĩũru bara? Ĩ, Kana kũu ti gwaku, nĩ Maragwa? Na ireherio Maragwa ĩkoragwo mwena ũyũ na Kĩgumo mwena ũyũ. Oh, haya, rĩu hau Irigĩro rĩ, primary rĩ, atĩ it is so congested, hiyo shule hata haina compound. Yani gacoka ngerwo atĩrĩ, the school need a land, nĩ ĩrabatara mũgũnda, mwĩkaga atĩa? The question is, who buy a land for a school? Kĩu nĩ kĩũria ndorio na nĩ kĩũria Nĩ kĩega ithuĩ mũno. tũgũraga, na angĩkorwo ĩyo nĩ tũthiĩte kũu na tũkoria, tũtirĩ twerwo ũhoro wa mũgũnda, no nĩ ndanũte haha mũgũnda wa thukuru twĩkaga mangĩkorwo na neighbor ũrenda kwendia, tũthiaga tũka approach board, tũkamera twĩ mũgũnda, rĩu twĩ mũgũnda tũragũra wa Ngeca, na ngwĩciria ũcio nĩ kũrĩkĩrĩra ũrarĩkĩrĩra, nĩ ũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno. Njogu-inĩ nakuo he mũgũnda tũragũra wa kuongerera cukuru. So no gũthiĩ tũthiĩ, tũngĩona mũndũ ũretĩkĩra kwendia rĩ, tũthiaga tũkamabangĩra, tũgathiĩ tũka approach andũ a board, tũkamera no twende kũgũrĩrwo thukuru mũgũnda mũna, nao magatindĩka maũndũ mau, magathiĩ mageka valuation, makareherwo valuation, mona nĩ worth, magetĩkĩra kũgũra. So ti ũndũ mũnene kũgũra, aca. Ndero ngwĩre nĩ thengio nĩ mwarimũ Njagoni. Oh, Ũcio nĩwanyita nĩkĩ? Ah, Kũu nĩ kwanyu. thank you mũno. Anjĩra, please Na tell. Njago nĩ ũgeithĩke mũno, no menye nĩ ũtũrutĩire wĩra mwega mũno marĩira, na nĩ tũraigua tũkemici Njagoni mũno. Ĩ, nĩguo anjĩra, please njĩra mheshimiwa Kamau wa Munyoro thank you very much. Ngwĩciria nĩ wanyita nĩkĩ gĩatũma kwĩra I know. thengio. Ona niĩ nĩ ngũmwĩra thengio nĩ wĩra ũrĩa tũrutĩire. Kĩũria kĩa mũico tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Njũrĩria mũheci haha ha mũmbunge wa tene. Hetagwo Kirore rĩ, atũrorere barabara. Ĩyo nĩ ya tondũ Karaharati. O, no ĩyo i Ĩĩ, harĩa ha JB Kirore. Tondũ atĩ ngari irorira marima igoka igoka gũkũ andũ maragera kana kũrĩa Rĩu andũ bara ĩyo maragera. Ĩrathũkire mũno rĩrĩa kũraurire, na nĩkĩo tũrarĩtie ũhoro wayo nĩgetha at least marima mau magerie gũthondekwo. Na no mekuona twambĩrĩria gũthondeka nĩgetha tũthinge marima, nona rĩrĩa twamĩthingire marima, ona yathingwo marima no megũthũka. Reke njũrie kĩũria. So we need bara ĩyo no nginya ĩthondekwo. NGCDF yaku rĩ, wagĩrĩire gwĩka atĩa nayo, tondũ nĩ mwamĩkĩrire rĩu no nginya Twĩ mũgatũmĩrwo? Twĩ NGCDF ĩ role ithatũ. Ĩmwe, thukuru, that's education. O gwĩka icio mũrekera ta Ĩĩ, gũthondeka na irathi kĩ bursary na kĩ, kĩ na kĩ ehe. Ya kerĩ, security, icio nĩ borithi. Na anything security, wabici cia cibũ, headman, those things. Wa gatatũ, environment, kũhandithia Handũ bara mĩtĩ. ĩrokĩra. Gũtirĩ handũ bara Okay, ciũkagĩra. nĩkĩo mũndũ anjũria atĩrĩrĩ, ndangĩtwĩrwo na mirioni 10 cia bara tũthingĩre marima mau ma barabara ĩyo. Ko CDF nĩ ĩthondekaga bara tũngĩcithondekete makamaka. Unfortunately, watho Nĩguo, nĩ nĩguo. ũregete. Your parting shot, mathaa makwa magĩthira. Thengiũ mũno nĩ gũcokia ngatho na gũkwĩra nĩ wega mũno nĩ gũkĩnjĩta gũkũ. Njĩre andũ a Kĩgumo tũtikenyenye tondũ nĩ muonete ũrĩa gũkoretwo. Tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra, tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri, na tũthiĩ na mbere na kũhoera mũtongoria witũ ti Rigathĩ tondũ andũ ake nĩ maroretwo mũno, na ndĩna ma no tũgũtoria maũndũ mau mothe maratũgia mekwenda o thirikari ĩna wendo wa gũtwĩkĩra, na ndĩna ma no tũkahingia. Thengiũ mũno na Charles Sabasaba, njĩra ngũgeithie mũno. Oh, mũgeithie mũno, thengiũ mũno. Nĩ hau nĩ hau hau ha Kahuho. Ĩ, kahuho. Asante. Reke tũrĩkĩrie hau harĩa tũgũtiria thabarĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha mũcoke mũkorwo na ũmemerekia mũrĩhĩre mũkona Farmhold Ventures Limited wĩ ũmemerekia mũrĩhĩre na Kamau wa Kang'ethe. Niĩ tuonane mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya thabarĩ ya Inooro rũcinĩ. Tindia wega.